Nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia wa kaunti ya Laikipia ũrĩa ũhoro wake ũtambĩte ta mwaki wa nyeki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma mũthĩ wa Jumamothi ũtukũ rĩrĩa athiĩte gũcerera athoni ake mwena wa Kericho, no agĩkorwo akomborete rumu ya gũkoma marĩ na mũthuriwe mukawa-inĩ wa Sunshine ũrĩa ũrĩ o kũu Kericho. No ona thengia ya Waruguru gũkorwo arĩhĩte mukawa ũcio rĩrĩa athire nĩ aumire rũtha rwa gũkoma kuo, kuona we na mũthuriwe matiarĩ na certificate ya kuonania atĩ nĩ mũthuri na mũtumia. Ndathire mukawa ngĩtio marriage certificate, ngĩrwo ndingĩheo service ya kũingĩra rumu angĩkorwo ndingĩhota gũ prove atĩ mũndũrũme ũcio tũrĩ nake nĩ mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa nĩ athumbũkĩte meciria nĩ embarrassment ĩrĩa twathirire through orona nĩ ta mũmbunge na maitũ wa Laikipia, na gũkorwo ngĩenda kwanĩkwo nĩ mukawa ũcio ta ndĩ mũtumia mũmaraya kana mũndũ ũratangatanga. Waruguru eyumĩrĩtie ĩrĩ ta njĩra ya gũtetera atumia take arĩa mahikĩtio ta mũtumia wa kerĩ. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tiga honeymooners mangĩhota kũingĩra mukawa ũcio mena marriage certificate. Ũtukũ ũrĩa mũndũ ahika noguo akoragwo arĩ na certificate, na tũtiakĩrĩ na certificate. Na arĩa mahikĩte kĩgĩkũyũ kana gĩkalenjin traditionally na njĩra cia ũndũire nĩ hinya mũno ũkorwo kuĩte certificate. No kũringana na mũthathaũri wa watho ũrĩa nĩ wakiri Keba Ojijo, mũndũ angĩkĩrũka ihoto cia mũndũ ũrĩa ũngĩ na mawatho make we mwene matarĩ rungu rwa gatiba nĩ mahĩtia. Gũkũ akiuga watho ndũtĩaga mũndũ orona ũ. Iwapo hoteli ama iwapo biashara yote sasa wataanza kuzingatia ama kukuja na yale sheria ambapo haiambatani na katiba, then sasa hivi tunasema yale sheria ni null and void. Ojijo augĩte Waruguru arĩ na rũtha rwa gũthitanga ũrũgamĩrĩri wa mukawa ũcio, kuona nĩ mamũthutũkanirie na makĩria kũmũconora kuona kwarĩ ũtukũ na kũmũhumba thoni ta mũtongoria. Management wanafaa wajue hivi that the law, even having an information within your boundaries alone, is not a proper access to public, it's not a public information to the people because iko kwa hoteli yenu peke yake. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa Mũcomba augĩte onake nĩ atũngirio thoni ta ici kahinda kahĩtũku mukawa-inĩ ũcio. Rĩrĩa twacokire gũka gũkoma kĩndũ thaa 3:30 tũgĩcokithio, tũkĩnegerwo mbeca citũ, tũkĩrwo tũtigũkoma kũu tondũ no mũhaka tũngĩarutire marriage certificate. Rĩu no gweterera tuone iciria cikwĩgariũra amu haha harabatara arĩa moĩ watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.